Isaac Kahora featuring the Presbyterian Voices. Boreta kwa mudarafa wa mukuri. Eni wakiigua guo ukaigua wega ukimenya there was a sacrifice that was made, there was a price that was paid. Yes. Yes, that was on the cross. Yeah, wakiro kamena mehia. Kamena mehia. Yes. Akogehote kali. Ene megagatia. Mehagia. Ego wegatia. Kamela. Ewa cara bolo Matikala to me umeleta me ukaga moyo. Atiriri muchana na mukuru ya koruka gataka. Kainwedo. Atiriri. Kainwedo mudhuri. Muchana na mukundu akudu kagata. We udo atwirori yake. We atakire ngai. Ngai niwe wedo. Ndindakwira atiriri ndinakwira umene mundu aca mele mehia maria mekagwo umene andu acio mehagia maundu mari mekaga maundu mariku macio tondu there was a price that was paid. Yes. Jesus was crucified. Na ithe ndukuona for our sins. Exactly. Nigetha we ukahonokio na niwagiriire andu acio riu ukamaiga karaga haraihu ati gukimamena no ni kumaikara ki haraihu aria mehagia. Exactly. Yes. Na iko ni umenya mundu ni amukagira ihaki tiga kunywa njohi yake twanyota la nyota aria maugumagia tia kuja indo ciao no kwara wikara thino na wikara ria Ngai endete atiriri ati no you cannot sit here and tell me you hate sins. Yes. And you also love sinners. You see, niye mwene niye na ngoro yakwa ndi uguo ndi. Yes. Niye ni thuire mehia. Exactly. Na ngeka gutigirira ati ndinafuata mehia kana ndineka undu ndiramenya ni mehia. Niguo. No riu we angikorwo twikarani nawe haha ri. Niguo. Na nijuhe mehia wikaga ri. Njira here nigetha tuhotane. Muthuri amba umbure. Muthuri umbura. Degoto muthuri umbura. Ndamenya. Na mundu ucio tigero amwe nginya thinjo. Eri aumbura. Tunyota na tuhute muno. Then it was for all of us. Yes. For Christ to die on the cross. Yeah, if you don't want to hate sin. Tondu ngimena mehia ri. Ona ni umenaga Satan. Yes. Na ni thuire mehia. Na ithe ndukugite Ngai ni wendo. Ni thuire mehia. And the evil do what? Or the evil in them. The evil in them. The evil do as I don't hate them. I hate the evil in them. Na hoya de mahoyagira Ngai nigetha no magaruruke. No ni urale indo ciao. Indo ciao. It takes two to tango. It takes two to tango. Yeah? We are living in a very tricky world. My friend. Living in a very tricky world. Yes. In fact, let me tell you. Wito kiumbura ri. Nitugaga atiriri. Forgive us. Yes. For errors or sins of commission and omission. Nanyita. Yes. Maria twekite. Na maria twageta gwika atia? Gwika. Maria wagete gwika ri. Ni ugaikara hau thi na mundu uramenya nima ni mwihia. Nanyita. Yes. No njohi ciake uranyua. Na ni uramenya by the way mbeca icio arite mbeca cia andu aya kiria kana haria arutite mbeca icio. Cia andu akuru. Ni cio araria, mararia nake. Na nduramwira. Ale mwanake ti mukuru. Na nduramwira. Uranyua ngiri nyanya arekireirwo cia andu akuru. Nena miaka nate tu. Na murazi nyua nake na nduramwira. No thira tiriri we waikara metha-ini kindu kundu menya akura mundu akirutire mbeca. Ni maugaga agikora ni ndaingiririo ni cibu. Ni ega ngoroga payroll-ini. Ni ndaingiririo haria ka payroll-ini. Ngoragwo kuria kira ni nyamukagira inyanya. No kaigua kinegena ati ni njerere. Ile ni maceritheria mbeca cia akuru muno.
And you are drinking with him. Yes. Yes. And he's buying like nobody's business. No, you are supposed to hate him. Whether he's buying. Utiaga Kristo agikuira mutharaba-ini ati nigetha ukahia no muburimage umwira ona kondu ndwakwira mutharaba-ini nie ndingiahia. He died on the cross. Yes. So that you may live. Yes. Yes. And so that you may have eternal life. Yes. No agikwira mena mehia. Chukia dhambi. Yes. Yes. Alafu no ti andu aria mekaga mehia na watenda dhambi mende no mahoyagire andu auga kaeka undu haugaga hau na ndiraguthomeire ha muthenya ungi andu aria mekaga mehia ndiraguthomeire reke nguririkanie tondu nie ndikwenda ukahia ndiriku ndaguthomeire ha turi ona muthenya ungi ke ngucokerere ringi ona uroneka uhoro wa ndini ri ndirithi kwiria ni njokete kuo pio ngwiririe atiriri kanitha ni disguise muthuri kanitha gukirumirira kiugo no ndukanjire ati nduracokire kanitha ni ndauga gucoka kiugo-ini riu kiugo-ini wega pio reke nguthomere haha maitho make matiendaga kuona aria maremeire Ngai no ni atite aria mathikagira Mwathani maitho make mau uraigua tari mau nitua nguheaga uhoro uraigua tari mau hau ha make ndwikira maku ndiria ngwenderea guthomeire muthenya ungi haha no njirire no ngia tukoragia nginya riu atungatiri kana mundu ukamuria kiuria ukanyita wega maitho make riu makwa we riu we uthingite we riu ungitura hema-ini ya Ngai we ungitura kirima-ini giake kiria githeru maitho maku matingienda kuona uria uremeire Ngai. You see? And you are telling yourself that you are not a sinner and they are coming from rooms and buying. I'm seeing where they've come from. As I drink the alcohol like nobody. You have seen where they are coming from. And you are with them. Yes. And you are drinking them. Yes. And they're praising them for buying. And you are even returning hard. No, you are supposed to run. Yes. Yes. It's biblical. Exactly. Yes. You're supposed to run. So, haya, unachukia dhambi. Yes. Alafu na hawa wenye watenda dhambi. Haya, hutawachukia lakini usipende kuwaona. Odukareke jera itindo-ini ciaku na cia cicemanie. Tondu gikimamera to ni ciana cia Ngai. No ndukareke itindo ciaku na ciao icemanie. No na mundu haria na niwe mutongoria wa mwaki wa St Francis. Yes. Uria maranyua nake ona ni ona haria acomoka yani agukerwe abana gitari kirenge na guku kirenge na magathiro amana gitari no to ni aragura ri. He's buying to buy. Yes. Yes. But akono kwenda gutura thiini wa hema-ini ya Ngai na kirima-ini giake kiria githeru reka maitho maku matikende kuona acio maremeire Ngai. Yes. Don't be with them. Yes. Tigana itindo cia atendi na itindo cia atendi cia mareke ngwire we taru tha istogira nguka nayo itindo cia ria theru ndui ya iga okirikanagio wala utire gutigona kiria fun, a lot of fun. There is not a lot of fun. I'm telling you. Especially when you are used to the other side. You go to that other side. No, on Fridays. Itindo cia ikeno gikoragwo na kiria na andu ingi gukira makanitha-ini ma Kesha. Andu ngiringithania. Yes. Ndungirigithania. Ndiona kanitha-ini urore ona kanitha ici nene urore parking-ini ciacio no ucoke urore kuria itindo-ini cingi cia kiria. Taru gari ri ikoragwo tu o area tu ya kiria ri. Area ujai area ore. Sad rucini ri. Iko cigari nyingi gukira kanitha-ini imwe. Yes. Yes. Kuna watu huko
Wanajivijali. Are living their life like. Of course. You think life like there is no tomorrow. I'm telling you. Yeah. You don't know what informs them. So we cannot judge them. Asa. Hapana. Sio sisi. Sio sisi. Najira atiriri. In this world, kwi maundu maingi muno makoraga andu. Yes. Na mangi ni makwibundithia namo. Na mangi ni makurekereria tu mathi hatari kindu wathoma namo. Na ndono cio ni horo wama. Kwi maundu tatinda. Ti maundu mothe mako mari ma lesson. Asa. Makuhanikira ati ukauga ati ari kaundu wathoma. Asa. Kaundu ati guti undu undu wareka uhituke. Wareka tu uhituke. Ajira hindi imwe mahinda maria mari matene o magithoma ri. Ni kurigire thina ini wari munene muno. Na tio tu. Ni tagacagi kauga ko ni takari ati karoge. Na thina. Bari na thina ari muingi muno. Na hindi imwe ri. Matiarite. Ngoi ati matiagete atia. Matiarite. Na it was the second day. Yes. And they had not eaten. And there was the father and the mother. Yes. But they had not eaten. Yes. Ndio ko mundu kiraga keuria kungithia ati ogwa ati mwaikara muthenya mugima mutarite na hwaini utuke mutarite. Na hindio we kurio kurire ri nginya ngui ni tigagia. Goikara wega. Ne kuingeha. Yes. Makurite ogwo tondu makire handu kavuroti-ini. And they matiarite. Almost the second day. Yes. Reu ri utuika muthee wao riu akihoro ri muthee wao ri hindi imwe riu agikira akiona riu hatiri undu ungi hwaini aya mekurara matarite ri akihitukira kavuroti-ini kangi ri ni akorire handu hendagio mitwe ya mburi wanyita mundu akigite mitwe hau ya mburi na gweciria hihi agikira akiuria atiri ino ni mitwe ya mburi na gwakwa ndire kindu ndirainũka nakio to ndire ki gitagwo kihuri ndire ona kihuri. Yes. And then he decided the roast is roast. Yes. Kiorire nigiekire atia nikiorire akigura akiya akiya mutwe Arĩu-rĩ ũrĩa waiganĩrire mũhuko-inĩ wa igoti wa na thĩinĩ-rĩ no one knows. Nĩ mũndũ ũngĩhota gũtarĩria. Unfortunately-rĩ atathiĩte mũno-rĩ mwendia-rĩ wa mĩtwe-rĩ ngwĩcia agĩka kariki-rĩ akiona one head is missing. Wajita mũtwe ũmwe wa mbũri is missing. Ĩno mĩhare one is missing. And then haraka-rĩ makĩambĩrĩria gwetha nũ weka atĩa wakua na nĩwaigua matiamwĩta ũndũ arĩ wa mũrĩmo ũrĩa. Yes. And then they caught him. Yes. And they tried to kill him. Yes. Ndio ndo akuya moizi. No, they tried to kill him. Yes. But the man could not die. Yes. And then amenya ahũrirwo nĩ mobu. Nĩ kũiya kĩ? Nĩ mũici. To nĩ mũici. Nĩ mũici, doesn't matter nĩ kĩiyĩte. Waiyarĩ warĩkia kũiya ũkũiya-rĩ. Brother wewe mũici. Ona gũtimakanagia kĩrĩa gĩgũtũmaga wĩke atĩa? Kana kĩrĩa ũkũiyĩte. Gĩtũmi kĩrĩa gĩgũtũmaga ũiye-rĩ. Ona ũngĩtinda ũkiuga. Yes. Wanyita. Andũ moĩ ũguo nĩguo ũtũraga. Ũtũraga. Na nĩ ahũrirwo we. Na ahũrwo agĩcoka agĩtota tũtio-rĩ. Agĩtwarwo gwa cibũ akĩonokio nĩ cibũ nake akĩmũtwara thibitarĩ. And then he was taken to court. Yes. Wanyita. No nĩunĩtwo kũgũrũ. Wanyita. Rĩu-rĩ noigua nĩ baba wao mũthuri ũcio kwĩya ndeto icio nĩunĩtwo kĩ kũgũrũ. Atwarwo igoti-inĩ-rĩ aheirwo kĩndũ gĩtagwo community
service gutheria kuria kwa civu atheragia kwa civu wanyita na aragitheria enagi na miti era kiraches wanyita na riu ri civu ni amuthikiriirie muno ende na no igwa ni civu tamui ni akimuthikiriirie enda akienda kumenya muno who is this man na riria civu amenyire thina uria wi kwao ri ni anyitire atimo na akimateithia muno tondu riu he's a merchant as you are speaking riu ndakimuria atiriri ukweaga uhoro ucio niki anjira ni tondu muthee wakwa ri ni akuire like 2 years ago o ucio riu mundu wa kuguru baba no anjira atiriri ate kuma 207 ri tondu ni gwiyite mutwe ri from 2007 baba wao ri amwandikiire mutwe wa mburi o muthenya nigetha hone ki kuguru ahone kuguru arakwirwo agithuaga riu kuma timo riu ambiririe eribariba ogaduberi agira ndamuria uhota boy oh my friend Timo that is commendable but he died no agikuira ni ukuru agwire tio koro ararwarire hindi ndakiria ya covid covid ni amuinukirie was among those who went to be with the Lord no amuinukirie no ajirire atiriri ajirire thina uria wari kwao niro ahuaga miruri watumire nginya baba wao aiye na kiuno kuguru riu ndamuria atiriri werutirie atia riu no horo ucio anjira atiriri kaba kuiya kindu kinene tondu bara ni undu umwe na kuguru guku ni kundu umwe ano ya mara thirikari-ini kuiya kindu kinene wakoni wale guku thirikari-ini undu ucio aikoyo ni moto yake anu akuya ni kakuya kiriri rora makuya uhoro mahoreire ucio ti ucio aja akweta ni story jaga muno na gwicirite baba undu mwaka mundu akire na mutwe ate athiete maino kama ate igotire yoira maguta makirigo riki wecire yego jatiri akinya kinyire igotire yoira maguta age ora baba ando kinyo na ni kuthikiriria wega ara njiguire ni anyitirwo ri ngoro ya inama mamo nyitire niki ona mundu ria wonaga thina maine ndwendaga uri areka ahoro kana ehithete onwo tondu mutu ucio ni wagi gukinya yakibataire gukinya na mari tondu ariri mararagira thiko ya keri no abataire ukinye kana ona ukinye no ukinye metha-ini mautinangia ugethie kuria ngui yume na kuyuke woyo thi ure naguo therema nayo ndingithira tondu nayo ngui iyo ri igithie kuringa ruwi-ri iurekie uthererie na mai uthie na ruwi iyo therema ndingithira and you can imagine you see ono ko ni kurarira urararira ri ngai ndacaidaga nawe ukiria ate ngai ate ngai ni akumenya kana akuona otire ni arona thina uria ate tigwetio ndiretua hoya uimo hoya wike atia uimo aya ngai ndaracaidi nawe uguthogotwo wega eroreire na tigwari onga na uno kuguru na tigwari ongai na murarire still na go provide tha icio tondu wa huru na ritwa ria ngerithio na mbere gwika atia na kugocwo na kuneneha ona no igwe muthenya ucio rainwo maguru uigwe ni aragocwo kuria gwitagwo Afghanistan uigwe kwa andu marahonokire ku kwaguo ri the moral of that story eti hakuya is when you are stealing it, do it big. No, that is not the moral of the story.
Or is the second one? No, that is the third one. Which is the moral of the story? The moral of the story. Ni ati ona ko kigerera thina uriku. We here. Yes. Ndungiaga kuherithio ni tondu ati Ngai ni urehia. Ni uragerera thina-ini. Yes. That is the moral of the story. The moral of the story is simple. When you are hungry, your children are hungry. Still a goat head. You'll be beaten to death. You'll be beaten. And your leg will be broken. And your leg will be broken. And then you'll get back in your head. The goat head. And wali mohare ona keri. Ayita muto mohare. Ona awiro lutagiro. Wewe mmoja mmoja wewe. Ndo wetu kageranya na mbodo cere mbodo nyomo ona na mitu etathate hau. No ngenda kuhara wega ri. Wenda ukaharukio muti gatagati. Yes. Nigetha uhote kuhara uria kwagiriire. Ukaikia mwaki haria ati ukeka ati ukahura. Maguya macio. Yes. Mundu acoke oyo cio riu ona ke timori haria ngenderire kunjira atiriri te Simon ona ni ndi uria baba ikitie mutoto ucio muhuko no ne wikirie akiuruke horo ngiuge atia auruke horo aiga muthie na roi egwatagira marero. Yes, and it is the truth. Yes, if amesema na matiteithagia na mundu anyandikira ndina menya no augo na kebaba wao ni tukuguru no Kuiya we reke tuge we ti Kuiya kuria ungita Kuiya maiyaga mari ingi tondu ni rori ya soda ya gwite akiguithirio kireti igiri makiya makikuwa ni rori ya soda ya gwite we nawe ku no uge ni Kuiya we nawe ni muraihagia ciugo muno ati thia kwa braci go kuri ndangu kwa braci kanitha-ini biu ndiravangirira mahehia ati reke nguteithie ngwire gucoka kanitha-ini muno gutikangigirio kahia kirekagirio he rori ya soda ngigwa hari we okore ni yagwa ri gukua kuoya kireti icio te gukua uthie nacio ri kuu ni Kuiya atiriri kuu ni Kuiya atia riu tajiguithia atia riu ndirarigworaga kumenya atia ri ni tari tareke kuria atiriri tariu muthoni ugikorwo ni agwithia mbeca restasi-ini ri ucio wikire muhuko kuu ni Kuiya ki ubataire kawe kotari waiya ukamenya Kuiya ni ki mundu Kuiya ni to uguo kuiguira mundu ucio ri athire agikora mutwe muthuri ucio agikora mitwe mihare akirikana ciana ciake itire na ki na gia kuria no anyita akivanga na agiciria uria kwaramia nginya muhuko wake wa igoti nigetha mutoi iganire ithe tiguo riu nigetha mutoi ku nikuo gwitagwo Kuiya rori ri ni gutega watega ati akigwa hau na mutino atiriri ndunatega rori ubataire guteithiriria ona aria angi marakuo kumera atiriri ambai tigai gukua soda ici tigai gukua ni soda ciago tigai gukua atiriri twi guku thina tigai kana twenda guikara na haha iguru twi thina guku haria ndugaga ni Kuiya ona ngigwa nginya mohoro magithomo uri gukirwo ati andu ni maiyire guku mohoro ni maiyire ni makuire uigwa kuma gikero na ndruhi riria mutino wa itura-ini ria kuna kiweru re atiriri ni rori ikumite kuria ikumite nitiguo igukuite njohi Kata twari uhoro wa ma yakinyo haria kiria ni kabuta utana kinya kiria kabuta ni haraihu muno na mukuru-ini kati haraihu ti haraihu tondu wakingira barabara yo no kwambata ndirori ugithie maguru ni haraihu ugithie maguru ni haraihu mihuti reke tuge mihuti we wi haria hanyuica mara ri mwina mani muna ri mwaigua atiriri he rori ya njohi yagwa naha mihuti mwathie Kuiya kana mwathie kunywa twathie kunywa tutikugura twagura atiriri rori etakiendagia nyumba ya kwendia you are drinking and having merry in fact ona
Ovataire guthie mwambe muhonokio koe na mundu wa gurara mukaraga ne honoketio mucoka mukaraga mukana ona rori amegate ona nginya soda ona ngikara nginya na thigari cioka ri ciokaga gutigirira ati indo andu matirakuo ko ni thonda icio matiokaga gutigirira andu matirakuwa mokaga kweheria andu hau matiokenera hau mahingure njira mahingure njira atiriri ona etokengeni koguo riu ungikate ni kwituka ungituka ni kwira andu aria maroka mbomera tigai gukua tigai kuoya reke twambe tumenye riri ikumite ku kana iguthia ati mumenye kumite ku kana iguthia ku tondu utingiaga documents nigetha tukimenyithie mwene rori yake ni yagia ki mutino na ndereva ni atwarirwo thibitari no thonda ciaku ri cirio haha ci safe niguo ndiroria atiriri we nwona rori ni yakwa twi nawe haha na muthoni rori ni yagatia ni yagwa aya nwona ndereva ni uma nithiguo yes twaguo gwikatia egoka gutigirira ati ngamwiraga Mansaimo reke itwiki atiriri reke iturore indo ici andu matigoke gwikatia kuvora no nginya nditukanirie ni ithandu gutige kuwa ria fantasy okay ndari uthania na stone tangauthi ata ero nginya uthania tangauthi erikiwe ukime atia ka ucio ni munyaka woka hau na munyaka ukaga na njira nyingi au ni orathiriirwo munyaka waku kuma uri ati ikuregete kugwe gikura niki yoga kugwa ri na kure guothegere ndi handu hangi kugwite ucoke ona to kiurio uigwe ngai akiuria iguru ucio turamureire soda ararega kunyua aloga ni munyotu riu agatwamba tuthi tuteithia aria meteithagia turamureire thoto wau ararega gwikatia kunyua kana turamurehera migate arakaona itharana guo no igwa taru cia njira ati ithe ne unirwo kuguru magitharana matharana gakiguithirio kireti igiri kimura kuguru tona guo nducio woka ri riria woka ri undu ucio riria woka ri wonaga nginya mundu wina TX arugama akaigura buti tondu ucio ni munyaka utoe kuria wauma agaikia agaikirio kireti igiri au aigerio kireti igiri na mutumia wake akimwamukira ri akamwamukira mukenu muno yes ni amarehera thota mekunywa ciumia ingĩ igĩrĩ yes these are Kenyans ta imagine undĩtwo kũgũrũ na gũkaunĩka na nwakĩra kĩrachĩci no andũ makũria nĩkĩ ũrekaga rĩ nĩ wĩrega kũigua thota rori ya thota ĩrega kũhara kĩrĩma nĩ ndaiguire ĩyo rĩu yakĩgwa tondũ niĩ ndarĩ o hau ndiarĩ haraihu rĩ twathiĩ hau athuri arĩa twarĩ nao rĩ manyitanĩra ũmwe ndakĩthire agĩkua kĩrĩti igĩrĩ ciganĩrĩirwo na hinya wa mwĩrĩ ndũĩ ndakĩrĩ niĩ kayacokire na thutha agĩkora njigĩte kũgũrũ cikĩngũĩra kũgũrũ nĩkĩ mwekaga rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ gwĩka atĩ nĩ gũciga kando nĩgetha ene moke magĩre to ũrĩa rĩu ona nĩ ndagĩkorereirwo hau ndiagĩkuaga ngĩinũkie gakĩrĩti kamwe ũkiunwo kũgũrũ warĩ wĩra ithe wa Kĩmani nĩwe wathire kũiganĩrĩra igĩrĩ no ndĩramwĩra ngĩmuona akĩiganĩrĩra igĩrĩ kamwe ndũkuemwa mũndũ na hinya wa mwĩrĩ ndereba arĩ ha hĩndĩ ĩyo ndereba nĩ akoretwo oyo nĩ andũ angĩ mahĩtũkaga hau na ngari makĩmũtwara thibitarĩ atĩ ndereba arĩ ha hĩndĩ ĩyo angayagĩra rori-inĩ thĩiniĩ Kenyans rori ya mũrigo ĩrike thĩ ndereba mũndũ tindanagĩra nake maita maingĩ gũtirĩ ona ĩhetũkĩrire ĩngĩ hangĩkorwo na mũndũ wĩna ngari icio rĩu rĩngĩ mũndũ igua akiuga ingĩra haha tũmũtware thibitarĩ no ti arĩa me hau acio angĩ nĩ kũbora kũmĩbora wega clean yes ona mũndũ aiga atĩrĩrĩ ngari ya mũrigo ĩngĩgwa ĩyo nĩ story ya insurance koguo nĩ mamenyaga mũrigo ũcio ndũguo gũcoka mũrigo nĩ ũkoragwo wĩ insured no atĩrĩrĩ kwaria mabiũ rĩ ũtuĩke atĩ nĩ ũragera hau rĩ na ndonire hĩndĩ ĩngĩ nginya
ngiona nginya ona andu a ngari ni mendagirio na makagura hau. Yes, ona herori ya gwita rimwe haria rwi sambu ya njohi ndi kana uririkane. I remember so well. Yes yagwa ya njohi tondu riu mundu ringi wina ngari yake ni akuremwo ni kuma kuhanyuka haria kuoya kiriti ri oragia murendi atia kiria white cup murendi atia wina njogu igana kerehe igana ngazia rinja Kenyans nguri andu monaire tu maundu iundu-ini riu cia muthemba ta ucio. Tondu you can imagine umenyete hakoragwo na andu mehiga yothe ukora nginya baba wanyu hau na kwi athuri oru reke ngwire ni kuri athuri makoragwo ona ni mandigithagia na nukwona mundu ucio no mukuru na ni baba wanyu na ringi mwenake na ni guthie muguthiaga ngari ya migate tuike ni yagwa kana ya kiria ya soda ni yagwa kana ya kiria kiki ucoga kumuona na soda ukamuragia baba icio rutire ku iketia muko igoti riano iketia muko akora ni kwena ciuria we na githe nduthire baba wanyu akuire ithathatu era soda cia kiria ya cuba cia plastic cia nacio era soda cia plastic cia kuire akuire cia cuba cia plastic cia kuire ukamuria baba we na githe ndikwendia twehere hau tuthie akuria kauga ati Ogu tuthie na cio inyuo no acio makuire kuruo igwite monete mejera riu ate hau mandu magana aria mongu okeria Kenya magura ati kuiya yes magura ati kuiya ni kuoya ni kuoya gukibataire gwika atia nacio. Sasa unajua kuiba ni kitu lazima upange ikuiba lazima upange. Ili nipata mimi nikiwa job. Sasa hii kitu imeanguka hapa, kwani bahati mnasemaga ni gani? Sio ni bahati. Kitu imekuja imeanguka hapo, si wewe umeitega, hakuna kitu umefanya, imedunda tu hapo, alafu na wale hata uangalia hata wale mabesto wengine tu anashikashika vitu akienda na itakuwa aje. Sasa utakaa hapo umesimama tu ukiangalia zikichukuliwa. Siwezi. Mimi nilibeba crate 4. Babaji. Karokona kada enyitete crate igere uguo cia thonda. Athieta nacio. Yes. It happens. And they'll tell you that we are not stealing. Yes. Kenya zibai they are funny. Mukenya agiukona mutino-ini wa barabara hari uri. Kindu kia mbere ni gukuiya. Acokia kuria atiriri uraigua atia. We mugothe no agotho. Ndio ni athie na thimu. Maita maingi ta thimu reke ngwiro andu othe ena accident. Ona waga nginya thimu yaku ungihurira riu anybody. Yes. Ona ndanginyita ogwe ciri akuria atiriri ukona na hindi uhatite na guku ogwo rungu. Ndanginyita ogwe thimu yaku akuria ati tungihurira u. Kana bufungua simu yako unafungua gaje. Maingiraga ngari-ini kindu kia mbere ni gukuiya. Yes. Thimu laptop oko uma nayo. Kindu kira uma nakio mamba kuveregenya icio makamba guthie nacio. Riu aria moka thutha-ini ri nio moka riu guguteithia. No iguaga ati no ukoro guku mundu wina kire wina ngiraida. Nere arenge ciuma kuria maguru mahatite. Kurigetha ukihaturwo. Angi nao mathire na thimu ugikayaga. Mathire na wina nginya thakame. Makurire nayo. You can imagine. Karugo hota lot. Riu takinjire atiriri riu baba ona ainirwo maguru makiria ri aguo gwika atia na guo kuguragira baba othota omuthenya amandikire thota miaka 5 amandikire thota kinya ire akauruka gutigirira ndiaona tu na baba na maundu macio mangioneka koneka mitino te kokamuyara amothe wamenye kauruka ni gautware gwa shaitani wari horo wa shaitani kana ni nyambe hone maguru hote gutwira kagombe gaka gakwa nderirire na kuguru riu nawe ngai angituika ati ni gukendeia ni anibea anyunithirie kuguru komero no mathani riu onawe iva nginya na andu anyu ara muciaranirwo nao mageciria tu no makwire the truth ati mundu wothe uria mwacenacemania nake agikwariria ndagwira nginya anyu aria muciaranirwo marakwira ma aria tondu mahithire nikio uri o haha maura gathiri maguthiriva
They never opened up enough. Na magire hiko open up nigetha ihinda riu ndukarakare. Yes. Tondu hau ni haru thina ukoragwo. Ati ndugeke atia? Ndukarakare. Usikasirike. Nikio gitumaga kana ndukaigue uru. Nikio especially kwa jonge korwo wina tunyamu hiare thana ni uroneka ta wi kaundu keho. They will let you matiganaga nawe. Nawe reke ngwire. Ugathiururuka ka decibalinea. Miaka 40. Na handu ungethire na thiko 14 na maithikiri. Ukathire na miaka 40. Ukariga what is the problem? Leo thina itu koragwo wi hau. Guys will never tell you. Matikwiraga all the truth. Tondu maheni mesama. Muno. Taru gikuhenia ona andu anyuma gikuhenia yuga wega muno. Ona magikuhenagia to maramenya no ricoko ume kanyamu. No koro makwire the truth. Uma. Mundu akiri akwire atiriri. Handu ha gutinda tha ici na nireke ni your brother. Your brother. Na ningi no uria mukuru. Wagithie ugakimwira riu riu my brother ni tondu ndronire wira. Na ni ndreciria ona mbere ya anything. I look for a wife. Dina my girlfriend wendenda kuikia. Uigua kuna ni sawa. It's okay. Ndio ikinya riria. Ndio reciria riria. No ndi aramenya hakiri ni ciake akamenya alala soja down. Otera o hau basket. Ate wona wira omuthi kawira wandikwo mweri umwe utathirite riria urathi wecinje tondu wona wira uhikani muciaranirwo nake no nathi ukamugwithia wega muno ukamwira riu ri no mundu ena mutumia uria ni ngigua amure ota gucokanagiriria indo ciake na nimekuhota kuivanga mundu ena mutumia kogo ni ndirona tondu ni njikarite na my girlfriend for sometimes it is time now I take her in na tondu ni ndimumenyete wega ri you see twikarite nake 1 year 2 months na tondu enda gukuhitiria ri ndangikwira ati ndukarakare ndangikwira ati riri kiana my brother ithe nite mukoro wokera waithe tuya munini wakwa ndangikwira oguo ndangikwira asa ndangikwira ukamukora weri dakite and he has been working. Ona he has not invested in land but he has been investing in business here and there. Now we wathi ukamwira riu ri mi ukire ni ndreciria ri tondu na tuthendi twiho otunini ri akuria ta wina theri cia kama kaigwa mwira riu ndina I have around kindu ta 3 or 4 millions na ni ndreciragia thie na guku guo no koneta kundu ta guku guo ruiru I look for maybe kindu ta broti nyabita by 100 yambiririe gwaka ukaigua kwira riu mareke ngwire hindu Syria ende wa 32 yo 32 wambiriria guthirithira hau mutone waku gutura na roni kuma wambiriria guthirithira hau iko kayo mucara waku mugima ukahomoka wina miaka 53 niguo getira no angiamwirie the truth ni ungiarakarire so kaingi na kaingi mundu arekagiririo atia uguo arekagiririo uguo ugatigana na mundu tondu kiria gatuma ngwire uguo ri he mundu turegete gukorwo nake sometimes back na is an agronomist atugithie kuona murimi ungi nake na riria murimi ucio maundu mariekaga ri mundu ucio agronomist akimwira atiriri na gwiciragia atiriri uti ureka ri tiguo giki urenda kuhanda ri tikio thaici wanyita ungiamba gwikaka uu niguo ngieka kwaja mena mukongia maiguire riu makiaria uhoro wa agronomist ucio uria ri mundu wa muthemba ukumwitaga waki mundu auka kweheria njata ndathia gura mugunda wake weke uguo arauga tubataire gwika ri ngira mundu ucio ngimwira athiri andu menda thiku ici uria mareka geka atia ukamakucuga kutira you clap kana songa mundu ahia ri agicoka na thutha ri ndaga ku blame